gwithathaura magathiti. Thaisio guone thai mwagatigarire ndagika 25 muthire muthenya wa kana ni mweri 20 mweri-ini wa November tukimurika maria me ngathiti-ini rucini ruru muthe ngathiti ciothe rugano rwa page 1 rugano rumwe ni maundu megie miario iria ibati gukorwo ikirutwo kuma kuria bunge gikiri giikaro gigikorwo gikiri kia hamwe hindi iria mutongoria wa bururi agwikorwo akiariria bururi kuma kuu bunge nigetha akorwo agitariria maundu maria thirikari yake ikoretwo igikinyaniria na maria kinyanirie kahinda-ini ka mwaka umwe muhituku kuma hindi iria eriga gukorwo na miario teno ino ni miario kiwatho no mwaka president akorwo akiruta kuma bunge ori taritanyiheire rimwe mwaka ni retagwo State of the Nation Address. President ni agitanyitwo gukorwo akimurika maundu maingi tondu aroka kwariria mwingi o hindi iria maundu mathiete na mbere na kurituha ngathiti ici ciothe ni iratariria president aroka kwariria andu manererwo maundu na maundu hindi iria manacoka gutuika ni meranirwo makoneka matirahinga ngathiti ya The Standard rugano ruru igithii na mbere na kurutariria iroiga real state of the nation maundu maikaire atia uria hasa bururi wikaire na Kenya maroiga atia ngathiti iro ni iraritie na Kenya gacoke geka uthuthuria wayo na ni iroiga maundu ma kibururi uria maikaire ngathiti ya Daily Nation nayo ikamurika ndeto ino iroiga promises versus reality andu manererwo maundu maingi ni maundu mariku mahingite hari macio mereirwo ona ngathiti ya People Daily maundu maya no mwerarora ndeto kiuge ngathiti ciothe rucini rwa muthi ndeto nemwe ino ya miario ino ya mutongoria wa bururi kuma kuria bunge ni miario gitanyitwo muno nigetha andu maigue maundu maria president egwikorwo agitariria ni gukorwo agitariria maria akite na hihi agikorwo akiuga kuria bururi urorete reke twambiririe na kurikiria ndeto ici twari irataririo ni ngathiti ino ya The Standard. President William Ruto arariria bururi muthenya wa muthi miario-ini mutongoria wa bururi abati gukorwo akiruta taritanyiheire rimwe oro mwaka ino ni miario ikoragwo ikirutwo kuma giikaro-ini kia hamwe gia kuria bunge nene hani president ataragiria maundu maria thirikari yake hotete gukinyaniria kahinda-ini ka mwaka umwe na kuga maria gukorwo akienda kurumbuia mwaka turorete kana mwaka ukite no President William Ruto agiuka kukorwo akihariria gukorwo akiariria muingi guo mwenyewe ni wiyaritie na Kenya makiaria ni makaria na mugambo munene muno na makoiga ni manogetio ni maheni ma ikiro ma iriko itakinyanagira a Kenya ni makoretwo makiaria na makoiga maundu ti kuhutha mahuthite maundu no guthi mathiite na mbere na kurituha no muno wa Kenya kiria maroiga ati ni makoretwo makirirwo maundu maingi na maundu maria makorwo makirirwo maundu maya mationekanite wega kana ni magakinyanira ona gukoneka kae gutari na megutha maingi magutigirira maundu maya ni makinyanira a Kenya ni maroiga ni mafati gukorwo makiigwa ndeto na ni mafati gukorwo makiona maundu memegega no maundu tigwo maikaire na andu ingi ni maroiga ati ni ahotu na aria angi makoiga miturire yao ni kurugama irugamite oro uguo ceni tondu handu ha maundu kuhutha maundu marathie na mbere na kurituha na mararituha o gukeire reke twigire ndeto ino wega. President William Ruto muthenya wa muthi ni kwariria bururi imwe kwemwe kuma kuria bunge no a Kenya ona mbere ya mutongoria wao okite kumariria ni mararia na makoiga ati maundu ni guthuka mathukite muno makiria maundu ti kwagira magirite a Kenya ingi ni maroiga murigo wa ngarama ya muturire ni guthie na uthi na mbere na kurituha na ingire ukura twika ati ni gucoerera macoereire tondu na maundu maria mahotaga kwikira a Kenya ingi muthenya wa muthi matirekinyaniria matirahota kwikira maundu macio koguo a Kenya ona ni gucenjia macenjetie meikarire yao ni tondu maundu mamwe ni makinyete handu mekurema no muno kiria kingureketie a Kenya ni ciiraniro iria riu ni cironeka wega ni maheni maria monekaga ni maheni maheanagwo hindi ya campaign ya Kenya ni maroiga ati maundu mamwe mereirwo ni marona gutire na kiundu kiho gia kwirutaniria gutigirira maundu maya ni makinyanira ici ni ciiraniro iria ciaheanitwo hindi ya githurano kia mwaka wa 2022 na ona gutwika ati ciaheanitwo ni andu aria matoete matamu ma wathani ici ni ciiraniro ikoretwo igicokerwo o mwaka mugoka mukerwo kiundu kiria mweritwo hindi ya campaign kiundu kiu gitire kia hinga no mwaka muroka mugacokererwo kiundu oro kiu no riu no miario iracoke kahoranio nigetha ciugo igacenjanio no kiundu kiria murerirwo mwaka wa 2022 a Kenya ni meritwo ngarama ya muturire ni gwikorwo ikirumbuyo ati nigetha coke thi a Kenya meritwo ati ni megwikorwo makeorwo murigo ukoretwo wi muritu ciande ciao no nginyagia muthenya wa muthi a Kenya no metereire ni rwimbo rukoretwo rukiinwo maundu ti kuhutha mahuthite maundu no guthie mathiete na mbere na kurituha uma ni ati a Kenya ni hindi ona mathinekanite gukira uria kwari mwaka-ini wa 2022 maundu mamwe ya Kenya mekaga kahinda-ini kau muthenya wa muthi matingiota kumakinyaniria ndari cia githirikari cio nyene ni cioranitie ati indo ciothe bei ni guthiethiete iguru no ungioria aria me thirikari-ini makoretwo makiuga maundu ni mega muno maundu ni mahutha uringithanitie na mwaka wa 2022 o makuringana na ngathiti ino a Kenya ni guthinekana mathinekanite bei ya indo ciothe ikoretwo ikiambatira
ruhonge rwa ndari gũkũ bũrũri-inĩ Kenya National Bureau of Statistics rũrĩkaine rũhonge rwa gĩthirikari ruo rũroiga atĩ inflation ĩrũgamĩire o gĩkĩro kĩa mweri mũthiru gĩkĩro-inĩ gĩa 4.6%. no ũyũ nĩ ũndũ ũmwe tu wa kũhumbĩra thĩna mũnene ũrĩa Akenya makoretwo menaguo. ũma nĩ atĩ bamĩrĩ nyingĩ ciĩna mathĩna manene, mathĩna marikĩru na mathĩna maritũ, na mũthenya wa ũmũthĩ namba ya andũ arĩa marathiĩ toro gũtarĩ kĩndũ monete gĩa kũrĩa, namba ĩno nĩ kuongerereka yongererekete. wĩ kũigua andũ matirona indo cia kũrĩa kana ona marathiĩ toro matarĩte kĩndũ, nĩ kuga andũ arĩa makoretwo makĩingĩra mũkuru-inĩ wa thĩna na mbeno nĩ gũthiĩ rathiĩ na mbere na kuongerereka. Ũthuthuria wa rũhonge rũrũ rwa Kenya National Bureau of Statistics nĩguo wonanĩtie atĩ bei ya indo ciothe cia bata nĩ kwambata yambatĩte mũthenya wa ũmũthĩ ũringithanĩtie na bei harĩa yarũgamĩire kahinda-inĩ ka mĩaka igana ona mĩhĩtũku, ona ũringithanĩtie na harĩa bei ĩyo yarũgamĩire mwaka mũhĩtũku. Kĩrĩa gĩthinĩkanĩtie andũ mũno, ngathĩti ĩno raiga nĩ bei ya irio, na haha nĩho thĩna ũneneheire na bamĩrĩ nyingĩ igakinya harĩa ngathĩti ĩno raiga breaking point. Breaking point nĩ harĩa ũraigua rĩu maũndũ maga gũcenjia, rĩu no thĩnĩkanĩre. andũ aingĩ nĩ gũkinya makinyĩte haha na bei ya irio nĩwe makinyĩtie haha. Irio na indo cia kũnyua tũtegũtara indo ta njohi, indo ici ciothe nĩ kuongerereka ciongererekete na gĩkĩro kĩa 8% kana gĩkĩro gĩtanyihĩire 8%. Reke ngũhe mũhiano. Bei ya cukari nĩ kũrũga igũrũ na ĩkarũga na gĩkĩro gĩa 22.6%. Mũthenya wa ũmũthĩ bei ya mũtu nayo nĩ yongererekete na ĩgathiĩ igũrũ na gĩkĩro gĩa 16.4%. Nyanya na nĩ kĩndũ gĩa bata mũno gũthondeka gwa gĩtoero, ici nayo bei nĩ yambatĩrĩte na gĩkĩro gĩa 37.3%. Sukuma wiki ĩkongerereka na gĩkĩro gĩa 15.4%. nayo mboga ĩrĩa ĩtagwo ya cabbage ĩkongerereka bei na gĩkĩro gĩa 20.3%. nacio itũngũrũ onayo bei nĩ ĩrũgĩte na ĩkongerereka kana gĩkĩro gĩtanyihĩire 12%. no ho thĩna ũngĩ nĩ atĩ nĩ ũndũ wa bei ya betũrũ gũkorwo ĩrĩ igũrũ, bei ya ũkui nayo nĩ ĩthiĩte igũrũ na gĩkĩro gĩa 4.8%. na hĩndĩ ĩrĩa waigua bei ya ũkui nĩ yongerereka nĩ kuga maũndũ mothe namo nĩ mongerereka. betũrũ nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩohithanĩtie maũndũ marĩa mangĩ. bei ya betũrũ nĩyo ĩtũmĩte maũndũ maya mothe makorwo magĩthiĩ na mbere na gũthũkana, na nĩ ndoiga bei ya ũkui nĩ yongeretwo ĩkĩongerereka na ĩkongerereka na gĩkĩro gĩtanyihĩire 4.8%. ona betũrũ bei yo yenyewe nĩ kuongerereka yongerereka na ĩkongerereka na gĩkĩro gĩa 2.3% ũringithanĩtie na maũndũ ũrĩa maraikarĩte mweri mũthiru. koguo mweri ũyũ bei ya betũrũ ĩkongerereka na gĩkĩro gĩa 2.3%. na nĩgetha ũmenye ũrĩa maũndũ macenjetie, betũrũ ũringithanĩtie na ũrĩa yoimaga mwaka wa 2022 yongereirwo na gĩkĩro gĩa 20%, tondũ Uhuru Kenyatta akiuma wabici-inĩ. bei ya betũrũ rita ĩmwe yarĩ ciringi 159. mũthenya wa ũmũthĩ bei ĩno nĩ ĩrũgĩte na ĩgakĩra ciringi 188 ĩrorete ciringi 190. nĩkĩo kũratuĩka yongererekete na gĩkĩro kĩrathiĩ gũkinya gĩkĩro gĩa 20%. thĩna ũyũ ũgĩthiĩ na mbere, bei ya tigiti wa gũthiĩ na ndege nayo nĩ yongererekete na ĩkarũga na njĩra nene mũno, tondũ ĩno nĩ bei yongereirwo na gĩkĩro gĩa 52%. ũguo nĩ kuga Akenya na nĩ aingĩ makoragwo me maũndũ-inĩ megiĩ biacara. aya nĩ andũ arĩa mateng'eraga thũgũrĩ haha na harĩa na kũngĩ kũingĩ. andũ aya mena nditi nene mũno, na hihi kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmĩte ngarama ya ũhũri wa biacara ĩthiĩ igũrũ. hĩndĩ ĩrĩa maũndũ ma biacara mathiĩ igũrũ kana ngarama ya ũhũri wa biacara yathiĩ igũrũ, maita maingĩ kĩrĩa gĩthondekagwo kuma iganda-inĩ gĩkoragwo nakĩo gĩgĩthiĩ na mbere na kuongerereka, na kambuni nĩgetha ikorwo ikĩgeria gwĩthaitĩra ũgagĩkora nĩ ciabuta na mawĩra. kĩũndũ gĩkĩ gĩgathiĩ na mbere na kũritũha. bei ya thitima onayo nĩ ĩthiĩte igũrũ. bei ya ngathi ya kũruga onayo nĩ ĩrũgĩte igũrũ. marĩhi ma nyũmba namo magathiĩ igũrũ, ona gũtuĩka ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga mationgererekete na gĩkĩro kĩnene. maũndũ maya mothe ndagweta mongererekete na gĩkĩro kĩa 1.9%. ti gĩkĩro kĩnene nĩma, no rũrũ rĩrĩkane nĩ rũkunyu kũrĩ mũingĩ ũrĩa kĩndũ gĩothe ndatarĩria nĩyo bei ĩrathiĩ igũrũ. koguo na gĩkĩro kĩnini ta kĩa 1.9%, rũrũ no rũkunyu rũngĩ na no kaũndũ kangĩ ga gũthiĩ na mbere na gũthĩnĩkania mũingĩ ũnogete na mũingĩ ũhinyĩrĩrĩkĩte wa bũrũri wa Kenya. no hihi kĩrĩa gĩthĩnĩkanĩtie Kenya mũno nĩ gũkorwo atĩ irio ciĩna goro, no ningĩ bei ya ũrigiti, na haha tũraria nginya indo ta ndawa, ona bei ya ũrigiti na indo ta ndawa ona ici no gũthiĩ ithĩte igũrũ. na indo ici ciothe cia ũrigiti, ndawa, maũndũ macio mothe mohithanĩtio na maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, bei nayo yongererekete na gĩkĩro gĩa 2.8%. irio na ũrigiti nĩ igĩte goro, na icio cierĩ igĩte goro nĩ kuga atĩ Mũkenya nĩ ombanĩirwo nĩ maũndũ merĩ ma bata, maũndũ maritũ mũno, tondũ maya nĩ maũndũ mũndũ atangĩthema. ũririkane ona kũngĩhana atĩa ndũngĩthema kũrĩa irio, no nginya ũrĩa irio, no ningĩ naguo mũrimũ woka ndũngĩaga kũrigitwo. koguo hĩndĩ ĩrĩa Akenya mangĩkorwo nĩ mombanĩirwo mwena ũmwe, bei ya irio no ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka. ningĩ mwena ũyũ ũngĩ maũndũ megiĩ ũrigiti no marathiĩ na mbere na kuongerereka. maũndũ macio merĩ makombanĩra na Mũkenya, na Mũkenya agakinya handũ aritũhĩirwo nĩ maũndũ na akaritũhĩrwo na njĩra nene mũno. bei ya nguo na bei ya iratũ onayo no ĩthiĩte igũrũ, ĩgathiĩ igũrũ na gĩkĩro gĩa 2.9%, na bei ya njohi ĩgathiĩ igũrũ na gĩkĩro gĩa 3.1%. Akenya aingĩ matingĩgĩkorwo makĩmakio mũno
muno ni bei ya njohi gukorwo igithii iguru tondu njohi to nginya ikorwo ni kunyuo ona hihi matingi makamuno ni undu wa bei ya iratu na nguo gukorwo ni thiete iguru na gikiro gia 2.9%. kiria kiramakia Kenya ni bei ya irio na bei ya maundu maya ndagweta megie mibango ya ugima wa mwiri, maundu megie dawa na maundu ma urigiti. Mweri-ini wa October gatheti yo nirega inflation ire etagwo non-core inflation yo ni kuhuthira irahuthahutite igaikara na gikiro kiria kigiro ni gikiro gia thigi 2.7%. no gitango kiria kihaha ni ati nayo ire etagwo non-core inflation ni kurogo irogite na gikiro kia 9.9%. non-core inflation ni kwabatira kwa indo iria no muhaka ukorwo giikara nacio, indo iria hihi mutangihota kumenya bei uria guikara muthenya wa rucio. ha tunari uhoro wa irio na bei ta ya vetro, na nikio Akenya muthenya wa muthi maraka ya makoiga ni guthukire muno tondu bei ya vetro ire iguru bei ya irio na no ithiete na mbere na kwabatira. Thigo kone gukinya irakinya no Akenya ingi haha no kunyitirira manyitireire mwihoko oro uguo mehokete nari maundu mahota gukorwo makihutha no kungiikara uria guikaire ni kuga ona Kenya ingi matigo gikorwo mena kindu gia gukungwira tugigithie thigo kweno turorete ya Christmas. Ucio ni mwihoko tu o moria wiho ni ati Akenya muthenya wa mothe ni andu athiniku, ni andu mahorokeire makiria uringithanitie na maundu ria mahanaga mwaka muthiru. Reke tuikare ode tweno ya miario no ya president muthenya wa muthi no igwikorwo agithii na na kuruta bunge tukiringithania maundu maya no ria bururi wikaire muthenya wa muthi. President William Ruto toguo ndauga ni aroka gukorwo akiariria bururi na ino ni miario igwikorwo akiruta mathaini ma miaraho kuma kuria bunge na kwariria bururi o riria Kenya makoretwo magithii na mbere na gute mwihoko ati president ni egwikorwo na hoti wa kuhingia ciiraniro nene iriranire mwaka-ini wa 2022. President aigirite wathani-ini ena ciiraniro iria ciahosetio kiundu-ini kiria akoretwo agita bottom up transformation agenda niyo itagwo better. Bottom up ino yari na mahiga matatu kana anchors ithatu. Imwe ni iria cietagwo cia short term, maundu maria president oigite ati ni kuhingia ihenya ni ukurikana president akigira no igite ati he maundu egwikorwo agikana thikũ igana rimwe maucio ni maundu maria metagwo short term. Ni hari na ihiga ringi ria keri riria ritagwo ria medium term, maundu maria president oigite ni maundu angihota kuhingia taikarite muno. Maya ni maundu ma kuhingio na mwaka umwe miaka iri na maundu maya mothe kuratuika kuringana na gatheti ino, maundu maya mothe maratuika matihingikite. Maya metagwo ma short na medium term, maya mothe ni maundu matahingite na ni maundu maroneka kae hihi ona matangihota kuhingika tondu maundu no marathie nabe na gukundera kana mahinda no marathie nabe na gukunderera president. Bere president ni arĩtie ũhoro wa andu a boda boda, andu muno aria magikoragwo anake makiruta wira uyu wa boda boda ni meritwo ni mariheagwo mbeca kuringana na kana kuma kigena-ini kiria gitagwo kia Hustler Fund, na meragwo ni mariheagwo mbeca nigetha magure nduthi mahote gukorwo makiandika mawira. Muthenya wa muthi gutire mwana kiongiuga ati ni ahetwo mbeca ni kigena kia Hustler agacoka gutuika ni agura nduthi. Uyu ni undu utari wahinga nginya muthenya wa muthi. Ono ũhoro wa nyumba nduhingikite. President ni akoretwo agitengeria mihango ya wakinywa nyumba iria igaga ni nyumba cia raithi. No president uririkane akiingira wabici-ini oigite ari akaga nyumba 250 oro mwaka. Namba ya nyumba iria ciakikite na beno iri ukuraya, koguo kiraniro giki kia nyumba 250 giki ni kiraniro gitironeka etikota gukorwo gikihinga. Ciìraniro ciĩgiĩ sector ya uthondeki wa indo nacio ni ironeka iri ukuraya hihi ona ici tigukorwo ikihinga. Uririkane ĩno ni sector ya bata muno guoka ni uthondeki wa mawira. Muthenya wa muthi ona ti mawira marathondekwo, ti andu marandikwo mawira, andu ingi ni kubutwo marabutwo mawira. Koguo maundu maria meranĩirwo megiĩ sector ya uthondeki wa indo, maundu macio ni maroneka matire marahinga. President ũhoro-inĩ wa githomo ni oigite thukuru ciothe bũrũri-inĩ wa Kenya ni igukorwo igikirwo utungata wa internet, ati internet ni igukorwo igikirwo mathukuru-inĩ mothe bũrũri-inĩ wa Kenya nigetha igacirithie githomo kiria gitagwo kia digital literacy. No riu natigana na internet ikuraya ona githomo kia muthingi kio kiene ni kuharagana kiharaganite ni undu wa thukuru gukorwo itiratumirwo mbeca. Thukuru nyingi ni makaya ikoretwo namo ni undu wa mathina ma mbeca. Thirikari ikoretwo ikinyihia nginyagia mbeca cia kunyitirira mutaratara uyu wa githomo. Thaa icio na aciari ni kunyitirira manyitirire mara na ngundi ni matiramenya uria maundu megwikorwo magikara mweri-ini wa Januari thutha wa thirikari kuonania ati ndiri na wendi wa guthie na mbere na kunyitirira mibango ya githomo kiria gikoretwo gikiho githomo gia buri. Koguo maundu ma githomo ona tiga uria kweragwo ati mathukuru megwikorwo magikirwo internet, mibango ya githomo ironeka ni kuharagana iharaganite. Maundu macio ma githomo matikinyanĩire. President William Ruto akiaria uhoro wa Kenya gwikuriria irio cia kuigana. President gaka ni kaundu agwetete muno, akoiga ni arenda kugacirithia maundu megiĩ ukuria wa irio nigetha bũrũri wa Kenya wihote na twihunie na irio, na agicoka gũtarĩria maundu megiĩ bataraitha ya raithi. Niga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩngĩteithĩrĩria arĩmi gũkorwo magĩciarithia irio cia kana makĩhanda irio cia kuigana. Bataraitha ĩno nĩ yacokire kũgĩa na icanjama, nĩ ũkũririkana maundu macio ma icanjama. Bataraitha ĩgĩcoka gũtuĩka nĩ yarehetwo fake, na muthenya wa ũmũthĩ irio nyingĩ iria tũrarĩa nĩ kũgũra igũrĩtwo kuma nja wa bũrũri wa Kenya. Ũguo nginyagia kũrĩa
Kenya kana maundu maya ma kwihonia ta bururi maya ni maundu onamo matari marahota gukinyanira sector-ini ya ukui andu ni kuririkana makiro magoti ni mekunyihio andu meragwo magoti ni mekunyihio ati nigetha mahote kurehe ngari na nduthi cia thitima nona nginya muthenya wa muthi andu ni gweterera makoretwo magieterera undu tocio nduri wahinga barabara nacio ni ciaritwo ciothe ni igwikorwo ikirikiririo no barabara nyingi ni kurugama irugamite koguo na maundu maya ma sector ya ukui maundu maya matikinyanire maundu ma devolution ni maririirio na devolution ni eritwo ni kugacirithio no gutire kwagia kiriro kinene ta kiria kina governors muthenya wa muthi governors makoretwo magikaya na makoiga maundu ma mbeca gucirithirio kuma thirikari nene ni maundu makoretwo makigiria mihango mingi ya counties ithie na mbere koguo nginya kiraniro giki kia devolution giki ni kiundu kironeka tigitire giikara uria president eranire actually ni tuge maundu ni guthuka mathukite niguo kana ugacirithia wa devolution ni kwaritwo horo wa waki wa damu na haha heritwo maundu megi dam ni kiundu kimwe gikoragwo gigita kana kigiko gigiteithia andu gukorwo mena mai ma kunywa na hi kunyitirira mihango ya girigasha na president William Ruto akaigiranio igite ne gwaka dam uringithanitie dam nini cia gatagati-ini na dam iria nene president endaga gwaka dam itanyihiire 5,000 muthenya wa muthi gutire dam orona imwe iri yanjiriria koguo dam 5,000 omane ati tigihota gwakika tugikinya mwaka wa githurano mwaka wa 2027 gatheti ino nega president William Ruto ni aremetwo ni kuhingia ciraniro ciake ciothe iria cietagwo short term na medium term icio ciothe ni ironeka itire cia hinga tondu ni tunini muno twekekete tutarahota kugweteka no mutaramu wa maundu ma kiuchumi mwe ni aroiga ati kiria gigutuma president William Ruto aremwo biu ni kuhingia maundu mareranire ni tondu okire na meciria ma gutharuria kindu giothe kiria giatwire kirutite wira maundu matwire marutite wira bururi-ini wa Kenya miaka na miaka president okire agetharia maundu maya mothe akiambia kurehe mitaratara ingi mieru ino ni mitaratara ihana tari experiments tondu mitaratara ino yothe ndiraruta wira no yo ni undu wikiriga tondu president ndakiumite naja president William Ruto atwire thirikari-ini kahinda ka miaka 30 akoretwo thirikari-ini ni madakire giti-ini kia utongoria no ndungiuga ari nja wa thirikari ari o thiini wa thirikari na nikio andu aingi marigagwo ni gitumi giake guka tharuritie mibango yothe yonekaga kera ruta wira thiini wa thirikari nikio rona mitaratara ya githomo na mitaratara ya ugima wa mwiri ni kuharagana iharaganite tondu maya ni maundu macokire guka macenjanitio maundu ta megi funding ya githomo kia university macio ni maundu matarathie wega maundu megi ugima wa mwiri onamo a Kenya ni makoretwo makiuga maundu macio matirathie wega no na mibango iria arehire yake we mwenyewe gatheti ino roiga ati ona mibango yake we mwenyewe ni haraganite muhiano mubango wa Hustler Fund ni uroneka ni haraganite biu riu na president William Ruto danari uhoro wa mubango uyu wa Hustler Fund riu mubango ucio woneka ni haragana okite na mubango ungi uretwo nyota na nyota ino ironeka irendwo kuruta wira uria weragwo ati ukurutwo ni kigina kia Hustler Fund koguo andu makarigwo ni kigiki kirarehwo kurutwo ni nyota hindi ira twina kigina kia Hustler Fund kana hihi ni thirikari irete kinate mubango ucio wa Hustler Fund ni waharaganire Auditor General ni erega kuruta riboti na kiuga 2/3 ya maroni maria maheanitwo rungu rwa kigina giki kia Hustler Fund oigire maroni macio ni non performing maya ni maroni matangicoka gutwika ni mekurihika no muno hari andu maraigwa mahenekete ni uhoro wa ihoto cia muingi ihoto iria citago cia kimuthingi president William Ruto aigirite wabici-ini eranire ihoto cia muingi ati ni ikugitirwo na ni oigaga ihoto ici ni igucoka gutwika ni cia gacirithio muthenya wa muthi tigwo kuhana ona ni kurehetwo mawatho maingi maria maroneka ni mawatho ma gutunyukithia andu ihoto cia andu ni makoretwo magiukirirwo ni undu wa kwiaria ona kihoto gia kwiaria gikoneka kirathi na mbere na kuhotomia uguo president William Ruto aroka kwariria andu mamenyerete kwirirwo kiria merirwo na matinengerwo na andu magacoka kuona kiria merirwo tari o mahenio ro uguo na andu ni magietereire gukorwo makeigua uria president egwikorwo akiaria muthenya wa muthi neguka nigetha thie na mbere na ndetoro ino toguo ndauga maya nimo maundu maria mahetwo ritu ni gatheti ciothe rucine ruru miario ira president egwikorwo akiariria bururi wa Kenya kuma kuria bunge ni guka thutha wa ndagika imwe yo ndeto-ini ino ndakorwo ndagweta ya miario ya mutongoria wa bururi ira egwikorwo akiariria bururi kuma kuria bunge andu aria merega guthikiria president William Ruto mwaka muthiru no nginya andu aya ni mari na mwehoko mweru tondu president ni aritie na unyoroku munene wa miario ni o ikwaria na aritie wega muno na agitariria maundu megi urigiti na maundu megi utungata wa ugima wa mwiri a Kenya no nginyagia hindi yo ni mathikiriirie na magicoka kuona maundu ni mekwagira hindi yo president mwaka mwihituku akiaria ni oigite mathina maria mari ho ruhonge-ini rwa tene rwa NHIF na akiuga mathina macio mari manene na akiuga NHIF ni ari njega oigite anja ya mathina maya mothe ni SHA no hindi yo president ni etikirite akoiga SHA ni ari na tumathina tunini tu turigaga ni tumathina twa transition ukiuma mutambo-ini umwe guthie mutambo uria ungi no hamaka ikona tumathina tunini na niga tutu ni tundu tugwicoka gutwika ni twamurikwo na akira Kenya ate SHA yoka maundu mothe ni magira andu ni mekworwo murigo ngarama nene ya urigiti ni ehera na akiuga andu ni
mekũgĩa na thayũ wa meciria andũ marĩkomaga makang'orota nĩ kũmenya mĩbango ya ũrigiti nĩ mĩbango na nĩ mũrigo wacoka gũkuo nĩ thirikari no woi hĩndĩ gwathũkire ti rĩngĩ nĩ rĩu ngathĩti ĩno nĩ ĩrarĩtie na Kenya na ĩraria na ataaramu ĩracokeraria na mandagĩtarĩ ngathĩti ĩrĩa ĩrathiĩte kwaria na andũ aya othe ĩkĩũria maũndũ nĩ kwagĩra magĩrĩte kana nĩ gũthũka mathũkĩte andũ othe no gũkaya marakaya nginyagia ataaramu na mandagĩtarĩ nĩ maroiga SHA ndĩkinyanĩire kiumia gĩthiru Kenya Network of Cancer Organizations nĩ ĩroigĩte atĩ 60% ya arwaru a cancer arĩa marĩ rungu rwa ũtungata ũyũ wa SHA menyiki tondũ SHA ndĩkoretwo ĩkĩmarũmbũiya cancer ũririkane nĩ mũrimũ ũkoragwo ũkĩhũthĩra mbeca nene nyingĩ mũno nĩ ngarama nene mũno ya kũrigita mũrimũ wa cancer koguo arwaru aya aingĩ tondũ matirakorwo makĩrũmbũiyo nĩ SHA aya no gũcaya maracaya gũtarĩ na mwĩhoko a Kenya aingĩ makĩaria maroiga atĩ SHA gũtirĩ ũteithio ĩramateithia naguo tondũ marathiĩ kũrigitwo magacoka makerwo mbeca cia kũmarũgamĩrĩra nĩ ciathira andũ aya magagĩcoka gũtuĩka atĩ ũrigitwo wao maracoka mũhuko-inĩ arĩa matarĩ na mbeca magathinĩkanio nĩ mũrimũ ũyũ wa cancer thaa ici ũguo harambĩ cia Kenya magĩetha mbeca cia thibitarĩ nĩcio nyingĩ gũtirĩ kiumia kĩrathira a Kenya mategwĩtĩrwo harambĩ ya ndwari no ririkane maũndũ maya merĩtwo nĩ mathira atĩ SHA yakinyanĩra no SHA kũratuĩka ona ĩna mathĩna macio mothe no ĩcoketie mathĩna marĩa twarĩ namo thĩinĩ wa rũhonge rwa NHIF nĩ tweretwo ũrĩa mbeca cioraga rũhonge-inĩ rwa NHIF no oro rĩu mwaka ũyũ nĩ tũraiguire ũrĩa mbeca irĩtwo tau rũhonge-inĩ rũrũ rwa SHA haha nĩho tũracokire kũigua ũrĩa thibitarĩ gũtarĩ ciatũmagĩrwo mabirioni ma mbeca nĩ iratũmĩrwo mabirioni ma mbeca ikarĩo tau o a Kenya magĩthiaga na mbere na gũcaya nĩ ũndũ wa ngarama ĩno nene ya ũrigiti maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratario nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard na ngĩhutia ngathĩti ya Daily Nation na ihenya na ngathĩti ya Daily Nation President anaruta ndũmĩrĩri yake ya kĩbũrũri mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩ rita rĩa gatatũ kuma hĩndĩ ĩrĩa oire wathani ũririkane abatiĩ gũkorwo akĩarĩria bũrũri rita rĩmwe oro mwaka koguo no nĩ ndũmĩrĩri yake ya gatatũ na watho ugĩte o mwaka president no nginya arie rita rĩtanyihĩire rĩmwe no president aroka kwarĩria bũrũri ũhĩrĩria sector ciothe cia bata ona ngathĩti ĩno ĩgetĩkĩra sector ciothe cia bata no mathĩna ciĩnamo kuma maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ maũndũ megiĩ gĩthomo maũndũ mothe nĩ gũcoerera macoereire a Kenya me mahinda-inĩ mamwe maritũ mũno na ngathĩti ĩno ngĩkunderia maũndũ mayo president nĩ ũkũririkana nĩ erĩga kuga atĩ SHA nĩyo anja ya mathĩna mothe ũma nĩ atĩ SHA nĩ thĩna mũtheri a Kenya no gũcaya maracaya a Kenya no maroiga nĩ ũndũ wa gwĩkorwo maritũhĩirwo nĩ ngarama ya ũrigiti thaa ici ũguo mathirĩ ma SHA marĩa thibitarĩ itarĩhĩtwo nĩ makĩria ma ciringi birioni 76 thibitarĩ nyingĩ cia private na thibitarĩ cia makanitha ona itirenda kũigua ũhoro wa SHA no ukue wetereire kũrigitwo tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhutia ũkiuga atĩ ũrarũgamĩrĩrwo nĩ SHA tondũ nĩ maramenya ona makũrigita marũgamĩrĩirwo nĩ SHA mbeca icio mahota gũkorwo mategũcokerio a Kenya makĩrĩ na thĩna mũnene wĩgiĩ maũndũ maya ma ũrigiti ũhoro wa ngarama ya mũtũrĩre reke tũkinyie hau maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ rwĩmbo rũthaka mũno rwa kwambia rwa mũthenya wa ũmũthĩ rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Sammy Boy rwĩmbo njuĩrĩ nĩ ĩramera rĩngĩ kaheana rũgano rũrũ akarũringithania na rwa Samson ũrĩa wa maandĩko ũrĩa anyitirwo nĩ thũ ciake abaithia atũmĩirwo mũhiki yes na atũmĩirwo thũ ciake nĩ acokire akĩnyitwo agĩkwa maũndũ marĩa ekirwo akĩenjwo njuĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa kwamenyekire hinya wake hau nĩho ũkoragwo na agĩkũrwo maitho agĩcoka makĩmũikia korokoro-inĩ nĩ marĩ na hinya wa kwenja njuĩrĩ yake no hinya wa kũgiria njuĩrĩ ndĩkamere matiarĩ naguo na njuĩrĩ nĩ yamerire rĩngĩ o wega na nĩ acokire gũkorwo na ihinda rĩngĩ rĩmwe rĩa kwĩyũrĩria yes koguo ihara no iteithie mũndũ kĩhana nĩkĩo gĩatũmĩte gĩthĩna atigirwe bald rĩu ko Samson ndarajũĩrĩrwo nya nĩ angĩasurvive rwĩmbo rũrũ roiga angĩkorwo nĩ ũreciria maũndũ maku matirathiĩ wega no kone gabiacara gaku nĩ kahukĩte nĩ warĩ na mũciĩ ngoma agĩũka agĩtharuria akĩheherera mũndũ ũrĩa waigaga nĩwe waku mũndũ ũcio agĩgũtua ndarama akũrumagia ta kũragwo rũcinĩ ta cia kũrira rĩu no ĩgire kũndũ ũngĩikara tondũ gwĩkwĩra kũu njuĩrĩ nĩ ĩramera rĩngĩ njuĩrĩ kũmera rĩngĩ haha nĩ kuga Ngai nĩ egũtũmĩra kĩmũndũ kĩngĩ kĩega yes kĩega ũguo kĩrĩ gwĩtaga mbembe kĩmũndũ kĩrĩ kũragio ũrarĩa kĩũmũthĩ rĩu ũkamenya gacuĩrĩ nĩ karathũmbũka nĩ kũrĩa cia mũciĩ kũrĩa gatũ rĩu akũ nĩ biacara yaku Ngai ũke yes andũ maigaga tũrenda o ha kũgũra ha wakũni wakũni ũraruga kĩũmũthĩ
Eni. Togagure. Ogua. Eni. Agora kiro hona. Thegio muno ni roko mwena ithuĩ twĩhokete atĩ nĩ warahũkĩte wĩ thayũ tũgĩkwendithĩria mũthenya mwega maũndũ-inĩ maku marĩa ũgũkorwo ũgĩka. Ihoya ritũ nĩ atĩ maũndũ macio nĩ mekũgacĩra. We warahũka wathiĩ imathĩro-inĩ, Ngai athiĩ hamwe nawe na ũkorwo wĩna thayũ wake. We nawe woimagara ona ndũĩ nĩ kũ wathiĩ, no nĩ ũĩ atĩ nĩ mũhaka umagare nĩgetha ũgacemanie na Ngai. Yes, ihoya ritũ nĩ ũcemanie na Ngai. Yes. Ũkore Ngai tu kuria na gutwara ni kuo bati gukorwo githie. Yes, wega wake ukwerekere. Eni. Good. Thutha wa mahunjio macio. Amen. Utaweta maritwa. Utawetire. Ku. Ni sisi wenyu wa kujufu. Tikadaigo hapo mekiro ati kana mukujufu kana mwaminifu. Ne mukujufu ni mundu mukujoku. Mukujoku. There you need. Giteo. Yes, nikatoka tonya wa Bogwa man. Yes, na coconut ino ni jamba karauna ngene mwenjerere. Indo iya ndo no menyere mwenjerere uyu. Ni mwenjerere ui. No menyereire agiko no negeretwo ginya tha ici. Yes. Ni. Ndo kugaga. Kuiga ega. Ukuga indo ki. Indo iya ciothe ciakitwo na moko ma andu. Cingitua kwaria ikiheo kanya ciuge mundu yarie mundu ni aiturure. Kuburi ni agiko ya mbere kwaria. Yuge ate hihi. Kuburi ni kunege na citane mucemanio tondu imagine ugate cabi kora. Kuburi ni yoka kurumio. Okay, foi egituo. Egituo. Na ni tio ina thina ni cabi urire. Kogutha kuburi gaikara. Kuburi. Tekinya ni reto mundu wa welding. Koteire cabi muthi. Okay, Siria. Ukiari uguo. No ni ngurikitie. Cabi nduri. Ni cabi ndana tene mundu akaiya kiratu na nikio kina cabi. Ni ro ndira cabi ati uguo. Mundu wa gwitu akona kuguru kumwe. Guku ngigwa ikorwo ni kuguru kwa muti. Uria mundu akoragwo na kuguru wetagwo prosthetic. To gwakinyite haha iru-ini. Riu kungiri riu agakiharukia riu uguo. Riu mbeca aharukagia hau. Riu kwa muti ni kwa akidagira mbia. Mici kimenya. Ukegithina kuguru. Ona mera mutikwe mbeca mujokerie kuguru. Mujokerie kuguru kuiga ihandu. Igai kuguru handu ni gwitirwo. Tondu kuguru mathina guo gwake na mutirake huthira. Mecire miuru akire kwiragwo mucire murugu kira murogi. Niguo. Tondu murogi athia akanika mbogo ciake muici akaiya koguo na murogi ndangĩhota kumuroga. No ndironie gatiki kiria arebi marahuthira handu hoborerwo kirabu ri arekira mbeca kanua arabu riu agakoma ona kameici kamubora ndari oko ikirite ta 700 riu no muhaka akomerie rurimi 350 rurimi rukagania change 350 iguru riu wazi ndikiciikira kanua na meici rakuringo akorora meri kabaithie. Aya mucere uria grade 1 wa Pishori ni mucere wa Nice Pure Mwea Pishori. Mucere uthondeketwo ni andu metagwo Nice Rice Millers. Mucere waruga unugaga wega na mucere ukoragwo na mucamo mwega. Uyu ni mucere uria urugaga wi ngoroba ya gatano. Andu mekuria thi makamenya nyumba ino yothe he handu harugitwo mucere.